Valentine is known for flowers. At least a rose flower. Etha kahona korwo ni ka mukige dio ka ni oi ni ndu ni kani guria urutaga ni twayeru tu wethe kamwe ukenie mundu aiko kau niko gegutuma nyumba yaku igie thayu ri akorwo ni andu aria mabikanitie na aria mena micii aiko gwaku gukwaga thayu ni undu wa ihwa ri sincerely speaking tika vogi ukewirwo ni uretire moru na gutuika no turakiona atiriri kuri andu kwi mutumia ukureherwo ihwa rina goro especially Valentine mendagio goro akauga ukona mundu ucio arehe thina gukaga thayu mucie ni tondu araririkana ihwa riri agurwo ngiri na fio guku gutire sube na gutire kina akoria fio ka waste ngiri oyana ru ne ko waste ngiri in quotes so turauga atiriri nigetha gutigakorwo tondu mundu ni oi mundu wake ri understand mundu waku umenye kiria endete ukimukenagie nakio kwi mundu kuga atiriri nie he ngiri yakwa karatathi nyone ni ngiri itebuje mundu cio no aturi akenete mwaka mugi tugakiuga atiriri mundu riu uhoro wa Valentine mukarorana mwaka wina mwaka mugima wa kurora mundu ra mwendaine umenye ni kiendete mugike guo riu so turega riu twanjie gwibanga kuma tha ici riu tondu riu uhoro wa Valentine no nzizi ni kuroneka riu ni undu ta riu andu maratinda makiuga men's conference iraturaga imaginary andu anga we marari ira gutire kundu gutanagia na men's conference gutire ona gwitu Kirinyaga ona kuria kungi ona guku Nairobi no turaciona online kuria andu marathire tu okwaria maundu marume no kihumo kia men's conference gitiari kiega tondu ni kurira moragira ona riu no kurira kuri andu matari na thayu kwao kuri mundu utangihota kumia mutumia so ondo tugaga every problem has a solution riu mauga ni men's conference riu kwi handu he gukinya mundu akaugaga no menye thiku ithatu ni ngakorwo men's conference 2024 ndu riu turagia horo ni tuonaga muthenya uyu ni ungiaga ati gwatuikire muthenya umwe uigwo kando andu makunguyagire wendo no is it about kiheo kana ni ndumiriri tondu ni he mundu utumaga mahora ndekuga undu kana no utume mahua nwe ndunaiga uria wenda ndunaiga wandumira mahua maki nimaguo ni kwandamana na ndumiriri ya niki kana ona gikorwo ndugutuma ri kana ona tana tumari niki kiratuma wikio no gwendete tondu wo no tondu ni gukirurumura wendo yes reke njuge Valentine ri he maundu mekikaga ti tondu ati ni mumeciritie muno no ni tondu wa mood iria iraraidi hinda-ini riu ituriria riramuvu hinda-ini riu ri andu makaingira thiini wario na ukona undu ucio ni wagia na meaning ta riu ri njugaga Valentine ni ta undu uyu wa andu amendagia matumbi no andu makuaga cukuo magathi kwendia matumbi magucamurwo gutiri mundu umaga mucie ugite umuthi no ngure itumbi ria gucamurwo no wona mundu ucio ahetuka uguo uiguaga ga craving ga itumbi hari okumwitira mwire oguthire rimwe ugaga ta gutha ringi wagia na craving ni undu wa riri he na andu wona makiria hau riu Valentine gwe hana ti andu ni gukorwo makoretwo mabangite ati Valentine next year ni ngeka aca no ni tondu wa mood ya wendo iria ikuo hindi yo ri ona uterite mwendwa waku undu kumutwara in that environment he maundu manjagia he gikeno kiambagia kuoneka na reke ngwire nonsense gutire mundu allergic kuri wendo gutire mundu utendete kwendo ta riu no ngwire ni ngwendete kana muthuri wakwa kwire ni akwendete kana njire mumbi wakwa ni ndimwendete wone atheka ndimwire ringi wona atheka ringi tondu every time ndamwira he kindu kirachangamuka he kindu na thiini wake kiraumukana na akaigua ni embrace ni areho hakuhi koguo ri tukiari horo wa Valentine nonsense ni hari ndumiriri no umenye ndumiriri to iria ya kwandikwo ndumiriri nginya ni tumagwo na ciiko are we together ndumiriri mundu akahota kuinterpret taru heto maitho ungirora mundu na tuoguo amenye niki urauga tondu ndi mutungatiri ri
ndikuria kanitha-ini ri no thi hunjitie ri ngatua ri ngukuheana ka example ndui muhunjia akiheana ka example na gwake mucii na ciana ciake no ringi ndathi kuheana ka example ka mucii mutumia akandora uguo na ndanjariirie ukaigua ndera members a story for another day tondu nderwo don't go that route ndukahungure koguo ri message ni riri message ni ciiko na mood iria ikuo no ono ngikihota ona gukiandika ri ti mahitia ungihota gukiuga ri ti mahitia nona no tugaga atiriri more is caught than taught taru kihinda giki ya Valentine andu uguo maraikaranagia ri o mutumia ringi kuona muthuri wake ni ase tondu many men ni kudragwo madragagwo into the Valentine parties by their wives ti athuri ingi atuigua ni ngagutwara ni mutumia wikagiraga pressure tondu mutumia actually niwe recipient wa wendo. Are we together? Muthuri ndakora wake mukiria wendo. No, let me tell you. Muthuri erito muthuri ri mutumia gutiri handu eritwe ende muthuri wake. Muthuri eritwo a submit. Muthuri niwe muheani wa wendo. Kugwe recipient wa wendo angiona ndoroka ri ni adimandaga. Kugwe atumia kaingi nio madimandaga. Hey, Valentine no ratubangira atia? Niki mundu uyu tararia no menye tarikina ndukanathie handu tarikina hena handu turathie. Alright? Koguo ri kanona agetio bia na kariha atoi ni ciake egucoka iro atiri by the way mweri munari ta broko he handu ndirera tuthi muthuri ona ni araririkana ikoragwo Valentine turaheo kiria tactics riu haha ni mabonga point riu ri koguo ri wendo ucio mundu gufiru wendo ucio na environment yo na nginya na mutumia ucio ringi kuigua ati around muthuri wake maundu mama matironeka muno thiko ici rucu itu tondu andu ni matuikire busy very busy maroni maria andu mena nonsense moginjiri andu moete alright mabithi maria mambatiriirio macukuru-ini ringi mundu ena ciana ithatu tanie na arari habithi reke ngwire nduri na time ya waste ona hanini urakorwo gietha na hari hangioneka kindu koguo nginya kuona ati ni mwa set apart ihinda riu ni mwathie handu mwariganirwo ni pressure iria mwina cio mwathie handu mwanjia kwaria about you na uthikiririo ria njiraga muthuri na mutumia na ndaugite hindi iyo engi ngiuga atiriri kaingi ni wega kumagira tutie kwihitha thiini wa ciana muno tondu ciana ni citu na ni kirathimo. Alright? Na kirathimo kia Ngai gitioka kuongerera kieha no riri ni tugu concentrate muno haha tukeriganirwo ati riria ciana icio igathie tugatigwo tureika twanjagie kurania turiganirwo uria nginya wonage ndurahota gu connect na mundu ucio tondu riri you look like house roommates. Koguo Valentine ni ukaga kwamba gutuma andu maririkane haria maumite na mukanjie kuririkania mihitwa iria mweranire na kiria mwendaniire haria mukinyite na haria muthiite. Haya kuwa ni afata no tumirore ni okire guteithia tukiroraga tondu ni ukaga na ikoni mbeca we ni kihuthira tondu na gugithie nja ni gukuringana atakire mudenya no nisizu hitu mugo mundu abangire otoguo tugire oria bithi irihagwo ri budget ri oria bithi irihagwo ri tareke ngikwire gutire mundu agaga mbeca cia gwika undu uria arenda niki gutire hindi mundu akaga mbia cia gwika undu endete ona kaba ukombe angikoni undu wendete no angikoni undu utarenda ona ungikorwo na mbia ndungiwika na hau niho ndirenda tuke Shujaa Rose tondu kaingi ihinda-ini na kiria kiangeni heka undu auga na be eko athuri kaingi matiendaga wendo ni gitio koguo hindire ona mutikaya guheo iheo no tugukiamukira niguo no riri Shujaa Rose he koguo mundu uria hi utanakorwo agikirwo na to kugurirwo kiheo to tuguo tuge he maundu maingi muno ungionania wendo hinda-ini riri koguo mwendo wake ni kwenda atarenda tuge atiriri wendo ti one day off na uria turera andu twika memetha ici ni kuga atiriri muthenya uyu ni kubariririo ubaragiririo ta kuga ta atiriri ndungiukira mundu mutiraraniirie mwamenanirio December tondu agurirwo nguo kana ciana ciaku itwarirwo kundu holiday muturite mutaranagiria riu tondu ni gwakinya Valentine o expect miracles you know iyo ni miracle so no kinya undu ucio ukorwo ubaririirio wega na undu ucio akorwo ni mutumia kana ni muthuri mugaikorwo ni muraria ni ura send signals
signals na signals ina couple tutikubatara gutara andu signals icio ria ciukaga tondu no tutindire muthenya mugima tukiera andu no mundu angikona thina wa signals ri no atuone for counseling sessions. Signals ni kuga tundu twa wendo nigetha muthenya uyu wa wendo 14th February igakoragwo ni climax. No ni wega tumenyerere atiriri undu uyu especially miaka 3 mithiru Valentine ni wethiete riu ikagia ngumo na of course iguthi na mbere kugia ngumo. Rimwe no irehe madhara tondu kwi mundu kuigua especially young girls kana young men makaigua haya ndire na mundu wa go celebrate nake Valentine ino na ni kinyire no mundu aturaga na mwihoko ugatura wihokete mwaka by 2024 digukoro itare na boyfriend kana digukoro itahikite no ni gukaga kiku undu uka disappointwo rigita Christmas uka discover ugo tukugaga horo wa mpenzi mtazamaji riu uka realize just before na tondu you know peer pressure ni njuru muno tone tumaga andu othe marandika message mundu othe ara post no wake magathi nake Valentine we ukoya for the sake of it na wanyita no ndu cio niguo turenda kuwania andu ati tokinya you know no tuture tugaga ati undu uyu no kinya tondu tari uguo gwitikania muno na Joe Wisdom ati mundu ni a budget yani you get to fashion akon ni tunini ni tondu bell iyo ya ring kana kiundu kiu gioka ni ugukora rigi relationship yanyu yahitana ni undu wa kamuthenya kau kamwe. However angikoro nduri tiga kugia na peer pressure ati wendo no ndu wa kuposti Facebook ini kana ndo no ndu wa gukana mwathi wira rucio akorwo ni uraruta wira kana mwe thukuru you know whatever you're doing mundu ndagakorwo na pressure to kinya si lazima to kinya ni tondu undu ucio wa kuoya mundu mutoyaine ati nigetha ufiti Valentine ni ukwikora ukioya mundu utari wa igego riaku kana we kore ukiuga I do you know excitement cio ni ta Christmas wana mundu akiruta mburi yake kiugo agathinja na ndarabangite ukona mundu agikua thiri duka nyama buseri andu ona riu thiri nduri urarikia kuriho ni undu wa excitement yake riu turauga atiriri Valentine ri to kinya. However ni ndramenya kuri andu moete undu uyu ta business akona ni no nyanjie ni tondu arume ni mari weakness matiririka tari amwe maguthukagirwo kiroko kiu matiraririkanaga makoria atiki athiona matioi makoria ni kuga atia ni kanitha tondu ringi kanitha ona kwa kaingi kanitha nyingi Sunday cia hunjiria ingi ikiheana mahua ingi ikira andu mukaririkana Tuesday ona andu amwe ira ni kurana na fellowship maingi kanitha. So that being the case undu ucio wa gukorwa ati ni gukire ri reke tuge atiriri gutire na pressure yo no ni wega andu makoro moi kwina muthenya ucio kwina muthenya ukaga na kihuhuka na wandu acio ndirauga business ri mutianjie business ndwethe namba cia thuri aingi umekire list-ini ona email ciao ukamarikanagia February kianjia ri ukamera good morning Joe Wisdom this is this and this we are here to remind you about Valentine. Valentine is coming. Ukenda tugure ukatuma samples ya kadi na maboa na prices niguo mundu ukauga thura no tuhe address tondu gutire mutumia othuire go surprise. By the way atumia maturaga na surprises ni nyingi ona andu amwe ona makigia ciana ti ciana nyingi ikoro ibangeirwo ciukaga ta ma surprise uguo mutumia aturagio ni surprises mu surprise ona muthenya ucio angiko wina kabeo ngimuhe aya endod ndu ni tuona ona andu makigurwo gakari mube yani mugure gakuo give those surprises nigetha wendo ni guturio turagio na ciiko na nie nguga muthenya uyu warehirwo people may have so many stories about it no muthenya no wa gukuririkanagia kwi mundu mwendanire na we bound gutura umwendete
tukaithina mbere guku thiini wa Kameme TV tukwambitie ukiamba muthingi witu tukimurika muthenya wa Valentine wa maundu maragithire na hiwa ikorwo na ndereti nyingi ciigie muthenya uyu kana gukorwo ho kando guo ni gukorwo ho na tugagikwira thina mbere na kwaraniria na ithuĩ guku thiini wa Kameme TV tugigithiaga na mbere na kwaraniria na Joe Wisdom na mundu gwitwo Rose Shujaa ni gukorwo kunengeria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu hari thiini wa M-Pesa yaku paybill ni huthu muno makiria ni 5703131 account mo wikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 na nika kunengeria 300,000 Kenyan shillings o tugithiaga na mbere no ngikona kiuria giaku kana mawoni tugukorwo tukihingurira thimu citu kahinda gatakiri kuraihu nigetha hote gukorwo ugikiaraniria na ithuĩ na nigetha tugitie hanini nigetha tugukorwo tugithie na mbere tugigikiria na nigetha tuikirie ni tugukorwo tugicokirie ni tugukorwo tugikiaraniria uhoro wa o tuguiga he mundu hiu maracokanirwo na mwendwa wake tondu araiguire wika no nginya Valentine no ngorwo na mundu na tumurike maundu maria macungagirira thutha uyu hena mundu urekorire hau tuguiga Shujaa Rose iga hihi tokorwo oops ni karokire ni ndwama maitia ma Valentine ugekora na mundu na tu uragibangite gwikora nake na maundu mangi matiganite hihi ona andu maratigana na andu makaruta nduku muno ni undu wa muthenya uyu kuguo tugukorwo tugithie na mbere ririkana gaikuona kure thiini wa mutambo mundu gwitwo ng'ang'a gaikuona Lawrence Kamau ona wega gikuona ni ngatho cia mwanya muno makiri ni gwithina mbere gwikara thiini wa mutambo tukomba wikiria ho nino tugicokereria ukunengeria ciringi 300 tondu ina mweke wa kwihotanira hari thiini wa M-Pesa yaku paybill ni huthu muno makiria ni ya 5703131 account name ni kwandika kiugo jaza wikira ciringi ciaku 99 gakunengeria ciringi 300,5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na ningakorwo gikunengeria ciringi ciaku 300 na tugicokereria gakongenegeria muhotani witu wa gatatu na tondu tukamba goikiria na tugicokereria gongenegeria muhotani ucio rikana tumana ahotani ana akunengereria kunengeria muhotani witu wa gatatu tugicokereria koguo kwa ihinda riri tukiambe tugiikirie gicokereria gongi kimurika ndumiriri ciaku kuria thiini wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya o tugithia na mbere kwaria thutha wa muthenya wa Valentine ri what next no kwa ihinda riri ketombe tukunde mai tugucokeria thwa kahinda gatakiri kuraihu tikweyu Orerorera Kameme TV.